Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Katashia mwanya miroreri twendete wa Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu, tafarira ya gukenga nitwigira thiini wa gicunji gia gatatu na kia mwisho kiria ngukwirite ati nitugukorwo twina mugeni na nigukuhutiire ndakwira ati mugeni witu muthi ni muheshimiwa na muthi tutiraria cia siasa no tukwaria cia uini na no egutuhe mwihoko na kirigiriro na tumenye rucio ritu ni rwega kuri umuthi Wangari wa Kigo ningirite ethino wa studio ndujitikiria riu twambe tumunyite ogeni atugeithie na agitwire utungata uyu akoragwo akiutwarithia na mbere ku mundu gwitwa Wangari. Yes. Kwero ate Utire na uru wathani goco. Amen. Ni ndirakigwa wega umuthi gukira ndiko iria ingi. Yes. Ni tondu wake wa kindu kia mbere da host muheshimiwa wa mbere. Yes. Kindu gia keri muheshimiwa uyu uri murathime ni muthaka. Yes. Na kindu gia gatatu ri ukorwo urugamirire county ya iregiita county yakwa. County ya Murang'a. Koguo maundu mau ni marangenia muno. Tondu kwanyu niku witu ni Kaharati. Ndakigwikirisa ndi haragiriire. Thank you muno tondu wa guka na Ngai akurathime ni njui mwe mihango mingi ona tuturatethanaga muthire thabari muthire ku utungata-ini na gutwonera kanya gaka ti undu wa kawaida. Koguo wi karibu tukigeithie mwiroreri wa Gikuyu TV tucoke twarie. Ni ngatho makumbi ni ndakugeithia we mwiroreri wa Gikuyu TV. Marito makwa togwerwo chitago Wangari wa Kigo na hinde ndikuria the county ya Murang'a ngeto Honorable Wangari wa Kigo. Ndacokia ngatho ni wewe wetikira kuhingurira TV yaku nigetha utwirorere na ni njui tukirikiria show ino ni tugukorwo tukuhete mwihoko na tugakuhe kirigiriro na ukamenya nawe hau uri tiho mwisho waku hena rucio rwega gukira hau. Karibu sana. Thank you muno. Mundu gwitwa Wangari no nyambe ngurie kiuria kimwe kiria andu aingi mangire gukorwo makimenya hihi uciarirwo ku? Ni njarire itura ritagwo ria Kinyona na Kinyona village igetwo Kiariara na ni constituency ya Kigumo na ni county ya Murang'a. Yes. Kinyona ndaririkana wagweta Kinyona ndaririkana Kinyona one. No achokia kurera muno tondu achokia miaka iri mihituku hindi ria ndagithiite ku gukimahoya wira na agikimera ndenda mahe wira wa kumarugamirira ndi MCA wao na Ngai ni aiguaga mahoya na agacokia tondu ona mmoja ta Kinyona 1 ku no ku ndathire na Ngai akiri mwega ati umuthi uyu makumbi ni indiretwo Honorable Wangari wa Kigo na we hindi ingi ndari haha twi nawe ndari muini riu Ngai athiite akiheaga ngathi ingi na agacokia ngatho muno. Amen. Yes. Ni na handa ndirakona ta ugiuka guku windingiri tugakorwo wi good. Ndiete wega biu. Ndo wathiete. Riu ku Kinyona niko ndaciarirwo na ngithomera Kinyona primary school ngithi Kinyona secondary school gicoka ngikiuga utathiaga ri ega no nyina rugaga wega ngikiumira ni ni uyu kia matawa riu ngigiuka guku na ko ngiambiriria wini wakwa riu muturire ugithiete uguo vera kuigua ta nambiriria wini hihi we ni uri wa hasu ta andu aria ko hasu ri ugikona mundu wothe wi haria rada iguru umenya mbiriria haria thi na rada ikoragwo ihana stairs wambagiriria ha mbere na mwikuyu ugire nayo thabari nda yambagia ni kinya riri rimwe ni makumbi ni hacurite o wega ugakora ati rucini urokira nduri na kirigiriro nduri wira ni urikirie cukuru no menye ithu miaka ira twathomaga ya gatene warikia form 4 muciari ona aru no warikia riu ni umire ukeyethire riu utoria andu aingi magikaga ri ndakiumirire ngiuka kuyethera ngiuka ngiandikwo ndambirie na wira wa nyumba ona ko ndarikitwo ni my sister ngiandikwo wira wa nyumba kwa my sister ngiruta ngietha handu ngiandikwo kwendia nguo Westlands ngiruta ngietha handu taoni ngiendia nguo riu ngiuka thiete nginyagia umuthi uyu. Yes. Ugu ni tokuwa twerekeire tu karia karatwirorera ni indo karathambia kana ni tu maundu kareka karahura kuu metaga gitwiroragĩra koguo tukere ati gaire tu ka nyumba no gatwike MCA tiga MCA ona president niguo tondu
Beho ya Ngai ĩragwo ndiũraga na ndĩthiraga na ndiũragĩra. Reke kwĩna makũmbĩ harĩa wambĩrĩria ũmũthĩ kĩho gakorwo rũciũ. Bata nĩ ũkorwo wĩ focused na ũkamenya niĩ no ũmũthĩ ũkorwo ndĩ haha. Onakorwo niĩ ndĩratinda ngĩthambia indo, onakorwo ndĩ kawoci ngĩthambia ngari, onakorwo ndĩratinda ngĩhatĩra mũndũ nyũmba, onakorwo ndĩrarugĩra mũndũ obici gacai, onakorwo ndĩrathiĩ kwa makũmbĩ ngamũhũrĩra nguo ta ici theru ũũ wĩkĩrĩte ngamũhũrĩra bathi. Atumia mahũraga nguo. Bata nĩ ũkorwo wĩ focused na ũmenye rũciũ rwaku rũtira hau ũrona ũmũthĩ. Ũguo ũcio ũratwĩrorera thaa ici araigua atĩ rĩu niĩ rĩ kaĩ gũgĩtũra thambagia indo kaĩ gũgĩtũra itarĩ na ũndũ ndĩreka, akamenyaga rũciũ rwake nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ akorwo na mwĩhoko he Ngai. Thengiũ mũno Wangari nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria andũ arĩa maratwĩrorera, tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno marabatara kũũmĩrĩrio, angĩ nĩ makuĩte ngoro, angĩ maraiga bũrũri ndũramenyeka ũrĩa wĩikaire na makarigwo rĩu ciaca ici igatũkinyia kũ, maũndũ mĩambato na mĩikũrũko, na andũ acio no maheirwo kĩĩrĩgĩrĩro. Tiga kũnjikia magerio ma ciaca. Ndikana tari ciaca no tondũ noguo gũkĩrĩ bũrũri-inĩ rĩ, andũ makao nĩ maciambĩirie tene mũno rĩ, andũ rĩu makaga mwĩhoko makarigwo atĩrĩrĩ tũrũgamĩire ha. Bũrũri ũyũ rĩ nĩ wa Ngai. Nĩguo. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa hihi we ũrona ũmũthĩ ũgeciria ta rũciũ rwitũ rũtagakorwo rwĩ rwega, rĩu no itu rĩrahĩtũka. Na makũmbĩ ciaca ona ndĩhana wĩini. Ciaca nĩ kĩndũ gĩũkaga kĩhĩtũkĩte hua. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign rĩ ũkorwo tũramakari maranĩrĩra ũmũthĩ no ngoma iguaga. So ciaca yũkaga ĩkahĩtũka na ĩgagũtiga ũrĩa ũrĩ. Bata no kũmenya rũciũ rwaku rwĩna Ngai na bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai. Wamenya ũguo ndũngĩtanga. Nĩgetha tũingĩrie rĩ, ũngĩtara mũtũrĩre waku wa hau gatene rĩ na ũrĩa ũgiginyanĩte rĩ na rĩu atĩ wĩ mũhecimiwa rĩ nĩ kũrĩ andũ wathaga na ũkamatũma na magathiĩ ũgathĩkĩra, waringithania mũtũrĩre ũcio wa hau gatene na wa rĩu rĩ, nĩ atĩa ũiguaga thĩinĩ waku? Ngwĩre atĩrĩrĩ makũmbĩ, niĩ itanathiĩ gwetha gĩtĩ kĩa MCA rĩ ndarutaga wĩra na maitũ wa county Sabina Wanjirũ wa Chege, na niwe ndatũmĩkagĩra no nĩ maũndũ mau ũroiga ũgatũmwo na hau ngakua gĩbeti ngamũhaka tũ makeups ngamũhurĩra iratũ, ũcio nĩguo ndarutaga. Na kwĩragwo ũngĩenda gũtuĩka mũtongoria be a servant. Nĩguo rĩu niĩ ndambĩrĩirio gatene ngĩruta gũtuĩka servant nake Ngai arandua mũtongoria. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ nyonaga mũndũ ũngĩ akĩnjĩkĩra ũguo rĩ, tondũ tũngiuma haha ũnguĩre gĩbeti okorwo ndũngĩkĩhũrwo ingĩigua wega mũno tondũ nĩ ndanagĩkua. Ora ndanagĩkua na nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ aiguaga, na hĩndĩ ĩrĩa wa serve mũndũ ũngĩ ũkorwo wĩna mo nawe rũciũ Ngai no agatũma ũserve. Nĩguo na ũtũmĩte mwĩrĩ ũyũ makũmbĩ ũndũ ũrĩa mwega wanekĩra mũndũ na nĩ wĩriragĩria ũgekĩrwo no ũgekĩrwo. Thank you. Mwĩroreri tũkwamba gũikĩria o hanini tu no igua ciugo cia goro iria ũraheo nĩ mũhecimiwa Wangari wa Kĩgo kuma kũrĩa kaunti ya Mũrang'a, na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nĩ mũndũ ũngĩũmĩrĩria andũ nĩ tondũ no igua nĩ agereire maũndũ maritũ mũno. Tũkwamba gũikĩria twĩrorere rwĩmbo rũmwe rũrĩa ainĩte no ndũgathiĩ haraya nĩ amu nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot gũkũ nĩ Waigũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Gata cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa Wangari wa Kĩgo na nĩ wakĩigua angĩkorwo nĩ ũkwambanĩrĩria na ithuĩ tũkĩambĩrĩria nĩ waigua ũrĩa atũhe ciugo cia goro na nĩkĩo ngwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ no nginya mũndũ ũmwe kana erĩ mekũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ njũĩ nĩ wambĩrĩria kwĩyenda rĩu we ũremenete na wamenya atĩrĩrĩ ona ndĩ kairĩtu ka nyũmba ta maka no njĩtwo mũhecimiwa mũndũ gwĩtwo Wangari. Nĩ twaigua itĩna rĩaku rĩa mbere ũrĩa watungataga na nĩkĩo Ngai atũmire ũmũthĩ ũyũ no ũtungatwo ona nĩ ũratungatwo na ona andũ arĩa maratwĩrorera wenda gũgatungatwo ona aremba ũtungate. Ũguo nĩ ta kuga amba wĩnyihie nĩgetha Ngai agakwambararia. Na twĩre rĩu ciĩgiĩ wĩini naguo wĩini wokĩire ha? Rĩu rĩ nĩ ndagĩũka Nairobi ũrĩa mũndũ wothe agĩũkaga ndoka ngĩkĩambia mũtũrĩre wa kawaida kũhacwo hapa na pale no nĩ nderiragĩria mũno gũthiĩ kũndũ kũrĩa kwĩna nyĩmbo na igoco. Nĩ ndathiaga Queen's Night yakoragwo na Pastor Joan, nĩ ndathiaga kwa Wangũnjiri, nĩ ndathiaga maũndũ maingĩ mũno metanĩtio na wĩini. Ndaigua kwĩna kĩgoco handũ nĩ ndathiaga no ndiamenyaga atĩrĩrĩ ndiamenyaga kana nĩ nyĩmbo nyendete kana nĩ ũhoro ũcio wa wĩini ndĩrenda no nĩ ndagucagĩrĩrio mũno. Na mũthenya ũmwe rĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ
na nĩ nyendete kũina rĩ hihi no nduĩke mũtungi wa nyĩmbo tondũ kuma ndĩ Sunday school gũka secondary gũka college nĩ ndendete mũno nyĩmbo iria ciĩnagwo cia tradition nĩguo iria ciĩkagĩrwo makonia mũgebererĩkia na magoto na andũ nĩ ndaciendete mũno so ngwĩciria kĩũndũ kĩu no kĩgĩathiaga kĩgucĩrĩirie kwĩ ũini na mũno mũno ndendete nyĩmbo cia Gĩkũyũ ci cia mũthũngũtho kana ci ingĩ tũinaga ciothe nĩ ndaciendete so rĩmwe ngĩkora ngereire kĩũndũ kĩritũ mũno kĩũndũ kĩrĩa kĩenyirwo nĩ ND gĩa gũcemania na ahiũrania ngĩcemania nao ndacemania nao tũgĩka kabiacara we handũ rĩ ngoro yakwa ĩgĩcoka thĩ mũno na ngĩrigwo rĩu niĩ ngumĩrĩra kũ rĩu na ndĩreciria haha nĩho ngumĩrĩra nĩ harakĩra gwa biacara koneka kega hiũkĩra ũcoke ũrigagwo thutha nĩ atĩa ngĩigua ngoro yakwa yacoka thĩ mũno na ndĩrĩ gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩu nginya ngĩrigagwo ona ndiumaga nyũmba ngarigwo rĩu ndĩrĩ mangĩthikũ rĩu gũthiĩ kũ kĩambia kũigua rĩu Ngai akĩnjarĩria na ũini ura nderiragĩria rĩ ngĩambĩrĩria gũthikĩrĩria nyĩmbo tondũ rĩrĩa ndĩ nyũmba rĩ no mũndũ ekagĩra redio gũthikĩrĩria nyĩmbo ngĩambĩrĩria kũigua ũini rũu gĩũka thĩinĩ wakwa na hau nĩho ndatungire rwĩmbo rwakwa rwa mbere rũrĩa rweragwo arĩa athingu tũtũragio nĩ gwĩtĩkia ngwĩciria nĩ ndeyaragĩria tondũ rĩmwe ndagerera kĩũndũ kĩritũ rĩu ndeyĩraga atĩrĩrĩ arĩa athingu rĩ matũragio nĩ gwĩtĩkia na to gwĩtĩkia tu no nĩ gwĩtĩkia Ngai nĩguo hau nĩho ndambĩrĩirie ũini wakwa that is 2009 2009 yes ukiruta rwimbo rwa mbere arĩa athingu tũtũragio nĩ gwĩtĩkia atĩ Ngai arĩ kuo na wĩtĩkio waku no ũgarũre mũtũrĩre waku makũmbĩ ũngĩtĩkia nĩ ũgatuĩka mũtangathi ona kwĩ ndweriragĩria gũtuĩka mũtangathi wona atangathi TV nĩ ngĩgatirĩrĩ no nyende gũtuĩka mũtangathi no wĩtĩkio waku nĩguo watũmire gatuĩka kĩ mũtangathi ona Bible kwĩragwo atĩrĩrĩ Jesũ athiakera mũndũ atĩrĩrĩ hona wĩtĩkio waku watũma wĩke atĩa ũhone hau nĩho ndambĩrĩirie ũini yes kuma mwaka ũcio wa 2009 mwambĩrĩria rwĩmbo rwa mbere na ũkĩingĩra ũini-inĩ rĩ nĩ njũĩ kũrĩ matanya warĩ namo na kũrĩ ũrĩa weciragia ũgũkora ũini ũhana niĩ makũmbĩ ndeciragia ngũina ũmũthĩ ngiuma studio rwĩmbo rũcio rũhũrwo radio ciothe rũhũrwo TV ciothe na nduĩke another hit in the market ũcio nĩguo warĩ expectation yakwa no ndakinya kũngĩkora atĩrĩrĩ haiai kumbe ona ngĩthiĩ kũhanda mbembe mũgũnda handaga ngekĩrĩra thumu ngekĩrĩra maĩ ngamĩrĩmĩra ngathiĩ ngĩmĩrĩmagĩra gwitũ cikũraga na mĩeri 9 kwanyu ndirĩ cikũraga na igana ngwĩciria nĩ 6 kwanyu ngamĩrĩmĩra ngeterera mĩeri 6 ngathiĩ ngauna mbembe mũgũnda rĩu ngakinya kũu ngĩona ũrĩa ndĩreciragia tiguo na tondũ ti biacara ngũkĩte rĩ ndoka ministry nĩgetha njarĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ wanakorwo harĩa ndanakorwo rĩ ngĩkora kumbe tiguo gũthiaga nĩ hagũkorwo na ũhoro wa kũũmĩrĩria ũhoro wa gweterera no horo wa connect na andũ arĩa me mbere yaku nĩguo magũteithie nĩguo yes na thutha wa kũmenya ũguo rĩ hihi ũgũikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha wĩcirie gũtunga rwĩmbo rũngĩ kana kũrekondi rwĩmbo rũngĩ ndatungire rwĩmbo rũu rũngĩ 2013 na rwĩmbo rũu nĩ rũndarutaga hinya wa Ngai tondũ rĩu rĩ hĩndĩ ndaina arĩa athingu rĩ ndakĩambĩrĩria mũtũrĩre ndambĩ gũthiĩ gwetha andũ a kũhũrĩra rwĩmbo ngoka ngetha tangathi haiya Ngai agoka ngathiĩ station ngahũrĩrwo ngathiĩ to event ngetwo ngaina ngathiĩ kesha ngetwo ngaina ngĩorwo nĩ hinya wa Ngai nĩguo niĩ rwĩmbo rwakwa rwa kerĩ ndarutire hinya wa Ngai rũu rũgĩthiĩ wega mũno tondũ ndaigaga gũtirĩ hinya ũkĩrĩte wa Ngai nĩguo mahinya marĩa mangĩ mothe matũthiũrũrũkagĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe tuonaga gũtirĩ hinya ũngĩkĩra wa Ngai na rĩu nĩ rũrai rwa kerĩ ngiuma hau ngĩthiĩ 2016 ngĩruta rwĩmbo rwĩragwo gwaku ndikauma no ti gwaku ngĩruta rwĩmbo rwĩragwo gwaku ndikauma na hero kene rwendirwo nĩ andũ mũno rĩrwo nĩ ndotete rĩ albumu-inĩ ĩyo tondũ rĩu niĩ ndonire atĩrĩrĩ rĩu niĩ Ngai akĩheire hinya na ndacokereria na rĩu ndĩ sawa rĩu niĩ ndĩrabatara kũrota na Ngai ahe kĩoneki na niĩ kĩoneki gĩakwa ndĩkĩandĩka na namba nene rĩu nona mũndũ athiaga athiĩte rĩu kĩoneki gĩakwa ngĩkĩandĩka ngiuga atĩrĩrĩ niĩ no nyende gũtuĩka mũtongoria aka nyĩmbo ciakwa ciothe nĩ cia kwĩyarĩria na cia kwĩhunjĩria no nyende gũtuĩka mũtongoria ngiuga nĩ ndotete nduĩke mũtongoria no nyende gũthiĩ mabũrũri ma nanja Ngai nĩ ndeithĩtie ngathiĩ no nyende kuona ndĩna maũndũ manene Ngai no andwarĩte hau so ngiuga gwaku ndikoima na nĩ kwa Ngai ti kwa makũmbĩ na nĩ ndotete na ona gwaku nĩ kwega ona gwaku nĩ gatuge ko ti kwega tondũ kũrĩ na mathĩna
Ucio ni mwaka 2016 no kiuga ndi ndotete na Ngai agikinyaniria kiroto kiu mwaka wa 2018 yes na riu wi mutongoria hihi ni atia ungira muini mundu uthiete ikinya gwe ikinya otoguo uthiete na kuri amwe mahotekagira njira-ini makaigua ati riu wini ni twikire gitango ni uremire andu acio ngimera ati ikiuga atiriri njata yaku ri tio njata yakwa niguo na we Makumbi kuringana na graph yaku ira Ngai agucoreire ri nioi Makumbi akaumirira Gikuyu TV na ku nikuo ngamuhera utonga wake ku nikuo ngamuhera ritwa na nikuo ngamuhera maundu manene nake Ngai ni amenyete atiriri Wangari ngumutua muini ona nyimbo ciake cia kumenyeka muno no platform ya uini ri nio nguhuthira agathia twike mutongoria niguo tondu ni na ndathia ya gwetha kurendera andu atiriri ni ndi muini na ngamainira andu makenio ni rwimbo makanyenda makubona kiri tikoru no rwimbo rwo tumachikia atia tondu ungithie mundu mugeni Makumbi ri akuragia niki wikaga niki gigitwa associate nawe niki nginyitithania nakio nawe so ni rwimbo rwakwa ri ni rwo ndinginyiti haha ndi na nikio na ndi muhecimu wa uguo ndingitiga uini tondu uini ni taranda muhecimu wa tigi miaka iyo njoke ground ngethe kura so uini ni wa bata na mundu ucio rigwa ati muini na ni agite undu angika Makumbi tutihanaine he mundu inaga umuthi rucio agatwika hiti akambia gutwa macuma nene we nduretwo no Ngai he njira ingi angikugereria ukorwo he ga biacara urutaga he kawira wandigitwo handu ndugatige wira waku ndugatige biacara yaku neke biacara yo korwo ni rarugamia uini waku na ndukerira thank you yes ni ciugo njega muno turaheo ni muheshimiwa Wangari wa Kigo na no wakeigua na matu maku ati no wendire gwite ni tondu icio nicio ciugo cia ngoro ciugo iria ingituma uthige gikiro kingi kia muturire nie njitikiria tabe tuhumuke o hanini tu no ni tugucoka ikereka-ini ria mwisho ndugathie haraya Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu cia mwanya mwiroreri riu ni taingira thiini wa ikereka ria mwisho nigetha ngorwo ngiohora muheshimiwa agicoke kuria kaunti ya Murang'a agakirutire muingi wira no itana murekereria ni njui hena kiugo akuite kia mwisho kiugo gia gukuhe kirigiriro na mwihoko na ningi no egutwira rwimbo ruria ararigiririe naruo na ningi kaundu karia kangi agienda gutwira kandu karia kubangite tondu mundu ni okaga bangite ati ndathie gucera kundu kuna na ngiuma kou no gutiga kirathimo giki ni njui maundu mau mothe ni egwika kwa ndagika nguhi mundu gutwa Wangari yes andu aya marakwirorera ri wi haha ri ni andu ingi muno marerireria guikara ta giti ki guikarire ni kuri angi marerireria utungata tocio koragwo naguo na ni kuri angi marerireria ritwa tari wina ri na makarigwo mangika atia mundu ucio ukwite ngoro hihi kana mundu ucio ureuria ciuria icio ciothe ri ni kiugo kiriku ungimwira ta ndungata ya Ngai tondu ni muini ni ngoro ngimenya ni kuhunjia hunjagia kuhitukira rwimbo riu ngiheo kanya gaka ndeke imwe tu umiriria andu ingimwira atiriri Makumbi Ngai akiumba mundu o wothe na mubango niguo na purpose ya Ngai ti purpose ya ukunina we uratwirorera purpose ya Ngai agikumba akumbire nigetha undu wa mbere wa bata muno umugocage undu wa keri hari kiria kuigeire giaku na tikianyu tondu he gitu na he giaku he kiria Ngai akugire gi giaku no na giikara atia ona kiona giikara no kirikinyanira uguo we ndugetikire gukua ngoro tondu gukua ngoro niguo undu na muru muno ngika ona ibati ukore ihitia ria gukua ngoro tondu ngikua ngoro woraga nginya andu aria muriganitie nao woraga nginya andu aria othe makuonaga wi handu na ngwire Makumbi guti mundu tari mutongoria in his or her own capacity riu githongorio gukiuga ati na Gikuyu hau uri Makumbi umenye wi mutongoria tondu he mundu ukuonaga akeririe gutuka Makumbi mwiritu ucio wa nyumba urathambindo ati andikitwo wira wa kumanage nyumba ya mundu he mwiritu ngi wi gicagi uratu macani thugutire kwa macani urayoria atiriri na ikorwo nyendeka wira kau wa guthinira binya ndikwo na nyumba tige gutu macani he ungi nake wi macani ni enda tu macani twake he ungi utari urayoria atiriri na rikorwo Ngai wa ndathimai na tu macani hane ng'ania na ringi twakwa nduage na riti na 50 itano tu ona uguo o haria mundu ari hari mundu muroraga na kona ni no nyende kuhana ng'ania no nyende kugia na muturire ta wa ng'ania na ithu taru ni ndi wa Ngai wa Kigori ndiuragia na
nare korwo muthenya umwe no ukengora ndi wimenere kwa Murang'a na iko muthenya no ukengora ndi MP wa Kigumo ona o mundu ari o ri athiaga na mbere na muturi yes uguo no nyende kumwenda gakue ngoro na raini yake tio yakwa niguo na raini ya makombe tio ya ucio ngi mundu raini yake. Good. Thank you muno Wangari tukirikiria na nyende utwire atiriri ndibero riku urarikiria naru ndirarekiria na rwimbo rweru muno ona rutininite mweri umwe rwimbo rurero ikara thiini wakwa na nigetha nyine ikara thiini wakwa ri hau hangi ndakora ndinite gwaku ndikoima no makombe no njoke njere gwaku na unjira muno karibu sana na uhe cai na tumenyerete guku gitu mundu ragwa hana metha-ini wakihewa tukombe na cai no makombe ukorwo atiriri wona nduma na horo na gucera gwakwa wandigira cai ri uthii na kuu thiini kana uthi toro kana uthi wakiona movie kana uthi wekio ndungi na riu ndireyuria atiriri ni ma ndagwire nie kwa Ngai ndikauma na ni ma nie maundu maria Ngai anjikire makumbi ndingiuma gwake ona arothe mangiuma ni mungi ndigokwo no riri ndi gwake ri twinake kana ndi wiki nire kikundi kire kingi mundu afati kwiyuria ni ndoka kwa Ngai na ndama ni uku ndikauma no twinake rwimbo ru ndiriga atiriri Jesu ikara thiini wakwa niguo maria nie ndiragerera ukagerera tondu riria wi thiini wakwa ndirabatara gukwira uria ndiraigua makumbi riria ndi mukenu Jesu thiini wakwa kamenya we muiritu akenete ndari undu atigitie riria ndaigua ndi murakaru ri kana riria ndaigua ndahinyiririo ndu gutiri mundu tari challenges cia muturire nginya umuthi uyu riria ndaigua ndi hinyiririkite ri thiini wakwa na ni aramenya ndiraigua ndaigua ruo ngoro ndirabatara kumwira na he gibungo nyindete ngauga atiriri gutwarana nawe ti kuiganu tondu no ngwirira ndiraigua we bakumbi tha ici ri no gucimairire umenya ndi sawa no Jesu thiini wakwa ni aramenya ndi mukenu na ngeigua ruo na albamu-ini iyo ri ena rwimbo nyindete ngauga atiriri haria yaikio ti hwegwaga iyo ndi ndimo ya Mugikuyu yaugire haria yaikio ti hwegwaga Joseph ri akiendio ni ario nyina ri mamwendagia thia atuike ngombo kana thia gakue no akinya kuria Ngai akigarurania agituika muthamaki hirira Musa ahithitwo ruini hirira Firauni oraga gaciana cia tuhiri Musa thiria akihithwo handu ruini ahithwo ruini na gakabu ri muiritu wa muthamaki agithi guthambira ri akiona kana gena gakabu akimukua akimutwa nyumba ya muthamaki no Firauni korone kurio gwake agwite kahiga kage atia koragwo no haria yaikio ti hwegwaga thengio kiu ni kihunjio kiiganu kia muthenya wa umuthi na gia kuinikiriria kiumia riu tukirikiriria ri no nyende kaundu karia ungitwira ni tondu ndukiagite kaundu ungitutiga nako thengio makumbi wa mbere njuge atiriri mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakena tondu wetikira utirithania hamwe nani na ngwire ndukanate mwihoko na ndukanate kirigiriro hau hangi ngwire Sunday mweri 14 nino yukite haria Blue Springs Hotel rwimbo ru ni ngakorwo ngiruruguria na we mwiroreri wa Gikuyu TV ndakuhoya ugetekera guka unyitanire hamwe nani andu ingi maroria atiriri kaya tati mainaga na ni ngauga atiriri kirikanio kugaga irurio the nire gaturio niguo na rurimi ruothe rumbure ate Jesu rike ni mwathani riu mutati akiriu riu ni nikio nyinaga tondu kwiri kiheo Ngai aheire na no gaturia iru uguo mwiroreri wa Gikuyu TV itikira tu Sunday ugoka wona mutati uyu winaga mutati wendete Ngai na mutati wihokete Ngai na ndukariganirwo ni Sunday thaa 7 nginya thinacara cia hwaini Blue Springs Hotel haria Thika Road ona makobiria kunyita ogeni ni ngoka tene na ndigukwagira andu eri atatu uguo nguka nao na Karura nyuto ni ajira nitugoka nake wa Karura ona ni aranjirite ni ambeti kwihariria na nginya ni ethaga kuga gwekira nigetha agoka na ndigokora riri gakora inene no ririkane kaunti ya Murang'a yothe ndiramene Nairobi tondu othe no nginya makinyumagaria tondu ni aratakwa gavana ni arakurehe hihi gavana etagwo Mwangi wa Iria His Excellency no cio niwe wa mbere unyitite tondu ni etikanitie no horo wa youth no horo wa talent uguo hiria oni ngimwira ndina talent na ni ngi ni nyinaga na itana thie siasa ini ajire nini ni wa mbere gugu support nigetha youth aya angi othe ya Murang'a tote kuma support yes thengio muno Wangari ni ngoka na ata maiganona nigetha tugikinyitirire kiheo giaku ona no wega tukione igongona ria mbere ria kuruguria rwimbo ria mweshimiwa tutakire tono ngi thatharu njui ni urugaga ri wakindehera irio good pilau tondu riu gatirao na gastiu uguo tondu ukio ni gakorwo ndi muhutu muno ni gakorwo na ageni aingi ngajukana na kindu nyimbo ciaku tukiciona ku nyimbo ciakwa no cione YouTube
kuni ku mundu wothe angihota ku access mundu uyu ku bururi-ini na mundu nja wa bururi oho no ucione Simba Center uguthi urie rwimbo rwa Ngarĩ wa Kigo hĩndĩ ndi muini ri ngienda gwikira title ya honorable tondu giki ni kiheo Ngai aheire na Ngai ndahete kiheo ndi honorable ahete kiheo ndi wa Ngarĩ wa Kigo uguo andu hothe ungithie Simba Center andu hothe ungithie matuka-ini maramendagio nyimbo ni gukora rwimbo rwa tukirikia biũ mundu ungikubatara hihi nonekaga kana no umuthi mundu ungibatara ri ni nyonekaga na ndiyo kana ukonda ndimahe namba ya thimu no mahe namba utwire Facebook utwire kwanza niguo wega nigetha uhota gutungathira nie ndire thina na namba ya thimu na ndire igire urona namba imwe na namba iyo ni 0720 728 221 kifogo mugwanja igire kifogo mugwanja igire inyanya igire imwe iyo niyo namba yakwa ya thimu na mundu mwiroreri wakwa uri ungigua fiu no enda kuhuthira namba iyo mihuthiro ya kwagirire either no ugikie ni M-Pesa kana ni M-Cash kana ni okira kire gikio kana no uhurire we muini na no wende good direct kana gutware handu ngithie kuina no uhurire we wigua wina kiheo no twaranirie ndigia kaundu kamwe kana twirigie kwira na no uhurire we ungienda kunjira no nyende gukurathima na no nyende gukutuine witu kanitha to no ngithiaga ungithie Facebook uroya wa Ngarĩ wa Kigo ungithie Twitter wa Ngarĩ wa Kigo ungithie Instagram ciothe ni wa Ngarĩ wa Kigo na nitukuonanira ku thengi muno Ngarĩ ni ndakena muno ona ni tondu wa gwitikira gutuhe nginya namba yaku ya thimu riu mundu ungienda gukinyira kana mundu ungiuka aligwa Bruce Spring na ni njoi andu ni makoima Murang'a mokite kumagaria mheshimiwa wao koguo mundu angiora no akuhurire no ahurire thengi muno ndakena ni ndakwirira o ringi ni ngakunyitirira sana thank you very much na hii ndio wagiuka ringi guku makana riu guku ri ona ngienda njuke rucio ona ngienda njuke rungi nie munene wakwa mogwithia ri ahete rutha uguo ingimuna ndathii utungata wa youth na rwimbo ndangia kuherutha ona kindu kimunyite guoko oke guku ningumure guku ningatho muno murathimo muno Gikuyu TV na ni maruta wira mwega thank you miroreri twendete wa Gikuyu TV ni twakena ni tondu waguo watwirorera watuhe mahinda maku na mathaa maku nie ngerera mwena uri ungiderero ni ihinda ria kweherera mundu gwitwo DJ Afro Amigos nigetha akorwo akiingira mitambo-ini o toguo twirwo ni wa Ngarĩ wa Kigo Sunday wenda kunyona nie ningakorwo kuria Blue Springs nigetha tunyitirire wa Ngarĩ wa Kigo ni kwambiriria thaa mugwanja guthii uguo nginya hwaini nie ngakorwo kuu na ndie kundu kungi ngathie ngaikara o hau nginya igongona rithire nie nguga ta uria mugikoigaga thina wega tigona wega itingigire tukona na rucio tucemanie Sunday hada thaa 3 nginya thaa 5 thini wa tabarire ngia gukenga kenga bye bye hadi-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri ugia na miaraho miega tukwendete bye tukirikiria wangithio ni ndama Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.